manaja tugacoka tugakienderia arimi na matuka maria mangi matukuhiriirie o bururi-ini wothe wa Kenya, na hena kambuni ingi nayo turageria guthondeka itagwo Mtoroli. Mtoroli nayo ni kambuni ya kwenderia andu ndawa online. Niguo iyo tutire turamihithuria wega, no turathie na mbere kumithugunda na nitukumĩ launch as soon as possible. Niguo asante sana. Karibuni sana. Na mukio mwidugu na arimi ni arimi mena muri arimi na thuti. Wewe mwenetore yoka ground tukorwo tugikiona uri uko kuhana. No turari horo wa bata muno makiria wa horo wa arimi gukorwo magiko kindu gigwitwo mentorship kana hihi gukorwo magikitembeo nao ikinya gwa ikinya. Ria tukwari horo wa kumenta murimi turari horo wa ki thiini wa urimi murimi ni mundu wa biashara uria akoragwo amurekererie muno tondu mundu ni okiraga akabanda akinya guketha ndaramenya kuria agatwara ndaramenya nginya guria kurima. No ithuĩ thiini wa private sector ni tutembeaga na murimi ikinya gwa ikinya tukamuteithia kuthura mbegu njega iria igufit thiini wa tĩri wake na rĩera rĩrĩa enarĩo, tukamuteithia speculate thoko ati ungibandira mumera waku thaa ici ni ugakora thoko njega, ndukabande kubahatisha. Tukamuteithia na ni tucemanagia nao tukameta tukamathomithia uhoro wa teknology iria yukite ng'eni tondu tariu ndu turaria uhoro wa ucenjia wa rĩera muno o mundu araria uhoro wa climate change na rĩera rĩacenjia maundu no nginya twike na njira ngurani. So no nginya twikare tugitembeaga na murimi tukamwira riu tondu rĩera ni ricenjetie tutikubanda mbegu ino tukubatara kubanda mbegu ino nigetha akorwe ena mbegu njega iratwarana na rĩera ucenjia wa rĩera nigetha tariu mbura ndiraigana kurabatara mbegu igutolerate urugari na riua na unyihu wa mbura nigetha murimi ona agia mbegu yake abanda ikorwo ni gwitiria uritu wa rĩera na akona maketha. Yes. Hugo just generally ni gukorwo akimenya uria agirwo ni gukorwo gika o ria mahinda maracenjia. Yes. Na niho ngwenda tuke tondu otugo tuiga mahinda ni macenjetie muno makiria na urimi uria wari kuo tiguo urimi na nijo hiwe ni ukionete urimi wa hindi iyo na wa thaa ici hihi hakinya ni mentorship niho hihi arimi marahotoma muno nijo he maundu mangi marahotomia arimi no o ni undu marahotomia arimi gwiciria mentorship iyo ni weraga ni wikoretwo ikiaga mahinda maria mahituku na ni werendekana muno niguo tuhote gukindirithia urimi na niguo tuhote kuigania irio tondu ni njugaga ni thoni muno bururi wa Kenya, bururi wina miaka ya independence ya more than 50 years. Yes. Tukoretwo ati bado irio itiraigana. Imagine. Ni kahinda twagiriirwo muno ni kwambiria gwiciria tumenye ni atia kana ni hatwatereire ikinya niguo tuhote kunyita murimi na njira iria yagirire. Koguo mentorship ino ri ni kunyitirira murimi, gutwarana na murimi, guikarania na murimi, guthikiriria mateta make, kuria mathina maria maramuthinia na kugeria kumuteithia niguo agerie kurima na njira iria yagirire tondu urimi ni biashara. Urimi ni biashara. Urimi ni watigire gukorwo wika wira ga kwihaka ndoro niguo tugaga tene. Wira ga kwihaka ndoro. Riu urimi ni watwikire ngirimo biashara na no nginya tugerie andu aria me sector ino kiria stakeholders tugerie gu support murimi uyu niguo ahote kurima na njira iria yagirire. Ni andu aingi muno marenda kurima na riu we ona hihi na ringi no kende kurima mugunda by the way no nime no riu we wathi kurima umite ha wathi kurima umite ha wathi kurima umite from a point of no knowledge, zero knowledge kwoguo ri no uteithirio ni aria ugukora kuo na nikio turauga atiriri ithuĩ twikuo na twi ready guteithia murimi na information yothe iria arenda kwambiriria uguo chairman auga mbegu guthura mbegu njega kumuteithiriria uhoro wa guthima tĩri niguo ahote kumenya atiriri ni fertilizer iriku guhuthira ngirima kugeria kumu advice ni ndawa iriku agiriire kuhuthira na muhuthirire wa ndawa icio naguo wina bata muno tondu ni urakora ringi murimi
ta muno muno kuria gwitu Mwea kwina mathina maingi muno murimi aguraga ndawa agathii agatoboka ndoro-ini akambiria kuhura ndawa ndanekira nginya nguo cia kwigiriria wamurekire gambuti akuga ni ndito ndangihota kuingira nacio maika na ni mahitia muno muno tondu ni arathukia mwiri wake na agacoka nginya ahuthira ndawa uru akapollute the environment na mai mau no megucoka mathie njũĩ-inĩ manyuo nĩ ng'ombe citũ na mahiũ maitũ na ithuĩ ona ithuĩ tũmanyue koguo ũrĩmi wĩna maũndũ maingĩ mũno magĩrĩire arĩmi kwĩrwo so many things kwĩna maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo kwĩrwo na kũgaidwo na gũthomithio nĩguo tũhote kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kĩongerera hanini yes kĩongerera hanini kwĩna narrative twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kwaria ũhoro wa food security twĩna thĩna wa irio no nyende mũthikĩrĩria anyite wega tũgĩciria ũhoro wa food security nĩ wega twĩcirie ũhoro wa food safety. Okay, mau nĩ maũndũ merĩ tofauti. So nĩ wega arĩmi mamenye tukubanĩrĩrie na tuikare thĩ na tuikare tũgĩciraga pamwe na gũthondeka irio nĩ wega twĩcirie irio iria tũrathondeka kana nĩ njega cia kũhũthĩka nĩ mũndũ kana nĩ njega cia kũrĩo kana nĩ njega cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mĩkawa itũ to gũkorwo twĩna irio nyingĩ nĩ iratũteithia iratũgitĩra kana tũrathondeka irio tũrĩe tũhũne tũcoke tũthiĩ thibitarĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararĩma ndũgathiĩ kũhũthĩra ndawa ũtekũmenya ĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. But ona twĩ hau ha food safety tondu kaingĩ rĩ na hihi kana nĩ part ya mentorship rĩ kaingĩ nĩ thoko tondu thoko itũ I mean there is kwĩna market ya irio andũ nĩ I mean tiatu andũ nĩ ahutu no nginya tũrĩ nĩguo hihi ũndũ ũyũ wa safety rĩ nĩ ũkuruhanĩtie mũno na ũndũ ũyũ wa market tondu angĩkorwo thoko nĩ ĩretia rĩ na nĩ njũĩ mwanaigua hena indo nginya itaiganaga thoko nyanya ngaitiraigana thoko you know anga biribiri you know nĩ ũndũ ũyũ ũmwe wa gũkorwo kwĩna ũnyihu wa indo thoko-inĩ kana demand igũrũ nĩ ũracangĩra nĩ ũracangĩra no mũno ngiuga kĩndũ kĩrĩa kĩraga nĩ knowledge okay nĩ tondũ rĩrĩa mũrĩmi ahũra ndawa ũmũthĩ na agetha rũciũ rĩ nĩ ariganĩirwo atĩ irio icio kana kĩndũ kĩu agetha no gĩcoke thani-inĩ yake onake we mwenyewe hĩndĩ onake we mwenyewe tondũ rĩrĩa rĩu ciagĩthiĩ thoko rĩ nĩ ũkĩmenya mũtumia wakwa athire thoko ĩrĩkũ na ti atĩ nĩ wakĩmaki ici wahũra ndawa nĩ ici tũgathiĩ kũgũra rĩu ndona lack of knowledge nĩyo ĩracũngĩrĩria maũndũ maya kũhanĩka tondu mũrĩmi angĩmenya atĩrĩrĩ wona ndahũra ndawa fulani ũmũthĩ nĩ njagĩrĩirwo gũikara matukũ 7 thikũ 7 kamũiria ngethete ngwĩciria no arũmĩrĩre maũndũ mau koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gĩthomo na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mũrĩmi kĩrĩa araga mũno nĩ gĩthomo na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere kũmũthomithia tũmũnyite wega na ithuĩ tũhana ta Mazao na Afya nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi na njĩra nene mũno nĩ tũkoragwo na ithomo ciĩtagwo Mazao Day twĩtaga arĩmi tũkamathomithia o magĩũka kũgũra rĩ tũgakorwo no tũrama empower tũkamonia atĩrĩrĩ ndawa to kũgũra ndawa nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa thimagwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra we mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mahinda marĩa wagĩrĩirwo gũikara kamũiria ũgethete magetha maku maũndũ mau mothe nĩ tũreka tũgacoka tũgakorwo nĩ twĩna ithomo tũrathondeka ta rĩu mweri 8 September twĩna gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Agitech na nĩ tũgũkinya hau nĩ njũĩ no part ya mentorship one nĩguo no tũrĩkĩhutia ngwenda tũrie atĩrĩ tondũ ũrĩmi bũrũri ũyũ ti hĩndĩ wanjia I mean it's the oldest profession mũno hihi nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũtikinyũkĩtie makinya marĩa twagwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyũkia mĩaka ĩyo yothe thutha wa independence twĩna thĩna wa food security twĩna thĩna wa food safety tondũ ndigwĩciria ngirigaca nĩ kinyũkĩtie makinya marĩa agwo nĩ gũkorwo tigwĩciria nĩ tũkinyĩte harĩa twagwo nĩ gũkorwo tũrĩ no njuge ũndũ wa mbere nĩ muonere witũ ta ithuĩ Kenyans na nginya arĩmi aitũ tondũ ona rĩrĩa twathomaga mũrĩmi acoragwo akuĩte icembe
mutarukire so twathomithagio wira wa kurima na wa thini na andu aria marega kuthoma nio mabatie kurima so mionere na mbegu ira yabandirwe turi anini niyo itumite bururi witu tukorwo twina thina wa irio turona andu aitu mathoma matingithie gutwara ugi wao thiini wa tiri to produce irio so urakora kianjiriria gitu bara twanjiriirie mwena wa urimi na guria andu mamentirwo andu mathomithirio ati kurima ni kwa mundu tari hakiri riu mathina maitu manjiriirie bau kihumo kiu niki kihumo kia mathina maitu toguo mathina mara macokire gutuma thutha ni undu wa andu kuoya maundu macio na njira itagiriire ugakora murimi uyu erwa riu atiganirio athia karime ndari na ugi ndari na umenyo ekuhuthira indo cia kurima cithukie maria maturigiceirie turi anini ria twathomaga ni tweragwa ni kuri tutambi tukoragwa mimera-ini tukoragwa murata wa murimi no riu murimi uyu warekererio athia karime ndaramenya maundu macio athi kuhura ndawa ekuraga katambi karia karathukia mumera na karia karamuteithia kuria gatambi karia karathukia mumera eni tariu nguhe example ungithi githaka-ini ni ukora muruthi no kore thia no kore nyeki muruthi uriaga thia nayo thia iriaga nyeki muruthi ungituika ni warikia kuninwo thiini wa githaka thia cikuingiha irie nyeki ithire icoke cianjie kuthi kugithĩnia andu uguo niguo arimi mekite makahuthira ndawa makahuthira mbegu na makahuthira indo nyingi cigathukia gatambi karia kariaga tutambi turia tuthukagia so wakora mugunda-ini kwina mathina maingi muno tondu andu ni magire kuthomithio na gutwarwa ikinya gwa ikinya na gugikikirwo kabisa gatari kega ati we wakorwo ni warita biu oya icembe ukarime which is wrong perception ya urimi niwe tuturitie na thina na nikio tunyitanite tugakiuga ni wega tucokaniriria arimi na mundu uraingira thiini wa venture ya urimi tumutare nigetha akaingira ndakaingire egitumumu aingire ena umenyo niguo okay na hii ni undu wa murimi ucio mweru ureyuria atiriri fata wa uko tondu kaingi ni twaragia maundu tukona he mundu ari riu ri maundu maya ingithoma maundu maya ingiyetha uo advantage kana mafata maumirira mega ma gukorwo mundu agiko mentorship ni mariku murimi undu wa mbere ni ati ni wanyitwo guoko na kunyitwo guoko ni kuga atiriri ni watongorio kana ni wambiririo na njira iria yagirire tondu mundu mothe ugika he kindu gitagwo foundation na ni kindu kia bata muno ungiaga foundation njega no ukugwa ona nyumba iragwo no foundation tondu ugikia foundation njega no ikumomo koguo rira wathii wanyitwo ni mundu uramenya uria urimi uthiaga wa mbere no wambiria guidance njega koguo from the word go mumera uria guthura ni mumera hihi ungigikuhembia ni gucoka uthure mugunda mwega no thimirwo tiri na wirwo atiriri tiri waku urabatara fertilizer ino neno tondu tukoretwo na mathina maingi muno murimi araingira akagura fertilizer iria akora na fertilizer no nduramenya kana niyo mimera yaku irabatara ugathie na mbere tondu no gwikira uragikira ri ukapollute the environment fertilizer igacungirira guthie mai-ini na maundu maya mangi koguo tugathie na mbere guthukia environment no riu kono wambiriirio wega wanyitwo uguo kwirwo atiriri twambe tuthime tiri tugathima tiri tukona nutrients iria irendeka wacoka ukirwo atiriri guku ri ni kuri urugari muno mbegu iria irendekana ni muthemba uyu kuma hau wacoka ugakirwo atiriri ndawa iria irabatarania ni ici nona ni uthiete ukigaidagwo ikinya gwa ikinya wathi ugaidetwo ikinya gwa ikinya hatiri handu uriurira koguo nginya magetha maku magakorwo me mega na makorwo me mega noguo thoko toguo igagikorwo njega tondu thoko nayo determinagwo ni quality ya kiria urarima tondu no we tari ungigithie thoko ri ona we Agnes ri no ugithie kugura nyanya iria cio buthu mundu athiaga gathura kindu kiria kiega koguo wa mento wega kana wanyitwo guoko wega na watirithio wega noguo kuhota kurima na njira njega urute magetha mega meguhota gukuhe bia no uthie na mbere kurima nitukoretwo na thina muno thiini wa urimi tondu andu ni marakiigua ati urimi no ukorwo na mbia no mundu araingira no tumumu wake agathie akarima atari no menyo agacina akaumira
ukaingĩra ũngĩ rũciũ akarĩma agacina akaumĩra. No kwa andũ no manyitwo wega moko, ũnyitwo wega wonererio ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩmwo, nĩ tũgũthiĩ wega na bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na irio cia kũigana na icio ingĩ nĩ tũkũhota ku export. Hiyo no ndũ wa mentorship rĩ hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokeria mũrĩmi mbeca tondũ already nĩ tuĩ ũrĩmi ti atĩ tondũ nĩ burĩ nĩ kũrĩ na mbeca ikoragwo ikĩhũthĩka. Hihi ũndũ ũyũ ũmwe wa kũmenya maũndũ marĩa ũgwĩthemana namo na maũndũ mawagwo nĩ gwĩka nĩ ũgũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ mũrĩmi aigithia mbeca ciake nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩona magetha mega na njĩra nene mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi anyitwo guoko na ngũhe example ĩmwe njega mũno. Rĩrĩa mũrĩmi ta tuge arenda kũrĩma meloni, angĩnyitwo guoko nĩ egũtarwo erwe ũkũbandĩra aba nĩgetha ndũkanakore hĩndĩ yaku ya gũketha kwĩna mbura. Meloni ndĩgethagwo na mbura. Waketha meloni kwĩna mbura no ĩgũbatũkanga ndũngĩona mbeca. Ũgaketha meloni yaku kwĩna riũa narĩo meloni ĩrĩagwo mũno, so nĩguo ĩkũgũrwo mũno nĩguo ĩkũgĩa mbia, nĩwona nĩ ekuona mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi angĩrũmĩrĩra mũrĩmi angĩtĩkĩra anyitwo guoko atongorio. Ũndũ ũngĩ nĩ egũproduce irio theru itekũrehere andũ mĩrimũ. Ũndũ ũngĩ nĩ ekũmenyerera tĩri wake. Ta rĩu bũrũri ũyũ kũrĩ andũ matũũraga gũkũ marĩmĩte mũmera o ũmwe mĩaka igana na matithamaga mũgũnda ũmwe tĩri-inĩ ũmwe makĩria ma mĩaka igana na maticenjagia mũgũnda wao. Ndakora kũbandĩtwo mũmera ũngĩ tiga o ũrĩa ndakorire makĩbanda. No kũrĩ o mwaka nĩ mabandaga matunda mao, mwaka makabanda matunda mao. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mamenyagĩrĩra tĩri. Bwana Karanja nĩ atarĩria auga atĩrĩrĩ, mbere ya mũrĩmi aingĩre kũrĩma nĩgetha ona umithio no nginya ambe athimĩrwo tĩri wake. Nĩgetha akĩthi kũhũthĩra tĩri wake kĩrĩa egwĩkĩra kana fertilizer ĩrĩa ekũhũthĩra thĩinĩ wa tĩri wake ũkorwo nĩ tĩri ũrabatara. Ndagekĩre kĩrĩa tĩri ũtarabatara athũkie. Thutha wa gũthondeka tĩri wake na fertilizer ĩrĩa arekĩra, fertilizer ti yothe ĩrĩkaga nĩ mũmera. Atanabanda rĩngĩ no nginya tĩri ũthambio. Tĩri nĩ ũthambagio. Tĩri nĩ ũthambagio. Na nĩ kũrĩ mathabuni ma gũthambia tĩri. Macambu nĩ nje mathabuni ma njuma ma kĩongo. Nĩ kũrĩ indo cia gũthambia tĩri kũringana na condition ya tĩri ũrĩa ũhana. Na mũrĩmi angĩka maũndũ macio tĩri ũyũ arabũthĩra tondũ gũtinda akĩthama akauma mũgũnda ũyũ akathi mũgũnda ũyũ, kuna already fixed infrastructure iria aratiga akathi gũthondeka cingĩ. So angĩrũmĩrĩra ũtaro mwega nĩ ekuona umithio mwega na by the end of the day mũrĩmi nĩ egũkorwo agĩkũra na ndandũke na bũrũri witũ one na irio cia kũigana. Nĩguo. Na hihi tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship, tũgetwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tondũ tũtingĩtithania ũrĩmi na maĩ na nĩ tũgũkugĩte rĩera rĩcenjetie mũno, mbura nĩyo tũtirona na yaura ndĩraigana. Hihi mũrĩmi angĩbundithio atĩa gũkorwo akĩhũthĩra maĩ marĩa arona kũmũteithia imera nyingaingĩ atigĩre atĩ maumĩ, tondũ ũrĩmi nĩ maĩ, ona ũgĩthiĩ ũkombora mũgũnda handũ rĩ ũragia kana kwĩna maĩ. Kwĩna maĩ nĩma, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Ngwĩciria ũrĩmi harĩa ũkinyĩte nĩ ũrabatara information nyingĩ mũno. A lot of information. Na mũrĩmi angĩaga gũkorwo agĩthomithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ egũgĩka maũndũ matagĩrĩire, toguo chairman arauga atĩ nĩ ũrathiĩ nginya ũgate nutrients kana ũkananga fertilizer kana ũgathiĩ ũgathũkia tĩri waku nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Okorwo nĩ ũhoro wa maĩ rĩ, nĩ tũramenya hena kĩndũ gĩtagwo global warming kana ũcenjia wa rĩera. Rĩera nĩ rĩcenjetie mũno na for the last mĩaka 3 nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno. Ũgakorwo na ukame, ng'ombe citũ igakua, mĩmera itũ ĩkoma nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩrarĩ kuo. Na tondũ rĩu maũndũ mau me hamwe na ithuĩ rĩ, tũigua ta harĩ maũndũ magoka mĩaka ta 50 no rĩu twĩna mũhaha. Nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mekagwo kĩndũ gĩtagwo conservation, na conservation ya maĩ ĩrambĩrĩria nginya o ũrĩa ũrambĩrĩria kũrĩma. To mũhaka ũingĩre mũgũnda waku umbũrie na itinga, nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo conservation tillage kana zero tillage. Atĩ wagĩrĩirwo kũingĩra mũgũnda waku ũthiĩ wenje marima ũhande mbembe ciaku kana kĩrĩa ũrahanda, na ria rĩu rĩuma kuo tondũ nĩ ũrarĩhũra ndawa rĩ rĩatuĩka mulch, rĩagiria nginya maĩ mau more.
na tondu ningi ndunarima waumburia tondu ria uraumburia tiri ri ura expose moisture ya tiri ni to the environment ikora koguo that is number 1 conservation tillage undu cio ungi wa keri ni atiriri kwina technology nyingi muno ciukite kwina kindu gitagwo drip irrigation drip irrigation ni kuga atiriri mai mari urekira maratatira mumera o haria mumera uri haria urabatara koguo hatire na wanangi wa mai tondu ithu tumenyerete gwika kindu gitagwo furrow irrigation uraitirira mai mutharo-ini magatherera magathii na kuria marathi no wananga mai na mai mau matinateithia mumera uria kwendaga mateithie so technology ici ciukite njeru teyo ya conservation tillage iyo ya kindu gitagwo drip irrigation ni maundu maratuteithia muno niguo na nä njå gutiri undu tokoragwo na mä ambato na mä ikå rå kä ro yamo hi some challenges imwe cikå rä te ho hakinya nä gä gwä mentorship kå arä mi nä mathä marä kå hi makoretwo magirä rä irie äkwo å rä a kwagä rä ire one nä partnership gwakorwo kwina gap ya private sector na county government tondu arimi makoragwo mari ma county government na ithe private sector ne twaingira turenda guteithia arimi so gwakorwo kwina procedure nene muno ya gwitikirio gwika maundu macio rimwe ndenda gwita arimi nigetha moke mathome twakorwo riu ni twanja gwitio ma permit maguthomithia arimi so macio ni challenge imwe undu ungi ni ugakora andu ni aingi muno marenda guthomithia arimi na angi nao matire na knowledge marabatara kwamba guthoma koguo aria menda guthomithania matiri na githomo gia kuigana matiui so urakora thiini wa sector no ya arimi aria matuikite marimite thiku nyingi ni marenda guthomithania mara from a point of mena experience no magakorwo they are not updated koguo no makona experience no maundu maria meho ti maria makiriu tondu riu mbegu ira ciarĩ kuo miaka 5 mithiru ticio irahũthĩka thaici ni undu wa ũcenjia wa rĩera ũhoro wa fertilizer ira ciarĩmagwo na kũrĩa thutha miaka 5 mithiru ticio irarĩmwo nacio thaici ona uhoro wa organic farming iria yanjiriirie tiguo kuri umuthi maundu ni macenjetie muno so urakora mundu ni areciria no aingire thiini wa kumenta arimi wenzake no ugakora information iria harabeana ni information outdated ni nguru ni bituke ni mavinda so ugakora riu those are the challenges twaingira kwira murimi turabatie gwiko nake naratwira na kimanika na kenyua na rigu arimite miaka mingi ekaga unanona arakobia mabitia ma murimi uri ungi bandu ba kuthikiriria maundu maria mekwo maundu maria marekwo thaici niguo na neho ngwenda tukiherere githomo tondu angikorwo rimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu uri for sure ni turari horo wa food security ni turari horo wa kindu gwitwo food safety thiini wa nyumba institutions icio cia guthomithania campuses colleges ndiwe kana githomo giki ni kirathomithanio ku ni turi na andu uguo iga updated marathomithio uhoro wa urimi ndiwe githomo kia urimi kihimbiirio atia bururi uyu witu twambiririe na hau auga uhoro wa institutions citu kou gwiciria githomo kiria githomagwo kou ni githomo gia thiori tondu tani ta riu tondu ndikiri mwandikanire ni nyonaga application cia andu mundu thiete through the whole course ya degree aka graduate no muoka metha-ini umurie ciuria ciugie urimi akahana ta ng'ano tondu athomete theory no practical gutire riu ni twagiriire kurora uria tungihota gucenjia attitude iyo ya tiriri urimi muno ni practical na practical na practical ikuria tiri ndi kuria mugunda ndiri guku ati Nairobi koguo ona programs cia education kana cia institutions ciagiriirwo cikorwo ci more oriented na kindu gitagwo practicality ya issues tondu rathi gukora mundu atiriri ni umbire kuria no ndari na idea ati urimi uthiaga ati koguo mahitia makambiriria hau twathie ndingiri guka macinani otoguo chairman arakiuga ugakoraga ati arimi ni metikitie ari angi muno
na no wega tondu mundu no wega no wega no riu murimi ucio uretikia ri ndai na technology iria ciekuo riu andu aria mena technology icio ni aria mekuo aria turauga ni partners makambuni maria marathondeka ndawa makambuni maria marathondeka mbegu makambuni maria marathondeka fertilizer makambuni mothe maria me in that particular sector mena ugi no menyo muingi muno na nikio ndiroria murimi ria uigwa githomo gietano ri we hanyuka niguo uthii ugie no menyo tondu wana warega guthii guthoma ni uri kaga mahitia maingi muno na mahitia mau megucoka gucungirira guthii hathara hari we na gwika maundu matagirire koguo ithomo ici ciena bata muno na no nyende gucokeria makambuni maria marutaga wira uyu ngatho tondu ni mageragia muno tiga ringi ni murimi gwitua Buramatũ akaga kuigua ri kana akarega guka ithomo ni irathondekwo ni irathondekwo na ni irateithia muno tukiari horo wa mentorship tondu maundu mothe ni makuruhanitie future ya urimi genuine tondu nyu mukire ku gatagati-ini thiini wa urimi ucio gatagati future ya urimi thiini wa bururi witu wa Kenya ri ihana atia itwakirora ni tugukorwo tukihonia irio tungithii uguo tuthiite no twihonie irio no tukorwo tutari bega tungithii na trend yo tuthiite tungiaga gucenjia tutari hega tareke ngwire ndirathire cukuru ya secondary gwitu mwarimu aranjira ciana cingiraga secondary ciothe ta 100 igika ngirigaca no magikinya form 3 mako matigarite only 15 ala marathoma ngirigaca kune gukwira kwina thina uroka maingiraga turingia tukiwa wengi marengagia ona marathondeka syllabus no nyende kumariria yes tondu yanjagia haria uboro witu wa kwaga irio uranjiririo baria ciana citu cie nini baria baranginyo ni bicere kwira thondeko kwi generation iria iroka mwenane wa kurima ni thirikari ireciria ati uboro wa youth vendera maingira thiini wa mugunda are they supported ni maranyitirirwo ni maranyitirirwo na kuheo empowerment ta knowledge uhoro wa kwetherwo thoko tondu kuria ku mundu akuaga ngoro naruo muno ni murimi munini tondu youth angeingira mugunda arime acoke age thoko ya indo ciake rucio ndagacoka so uhoro wa market thirikari ireciria atia uhoro wa value addition na wiki igire thiru nyanya ni guteo irateagwo ibuthite kwaga cikiagire ici in excess na rio muthe turari no muthe turaria nari tigituma na nyanya iraitagwo wiki thiru umuthe uyu itiragurika kuguo thutha wa kahinda kanini muno ninge gwakorwo gutiri kenyingire hau kindu kiria kiratuma nyanya igie na mathina ri na noria kiuria kiaga atiriri ndungi export tingituma nyanya no export no riu nyanya ni highly perishable ni ithuka na ihenya muno koguo irabatara gwikwo kindu gitagwo value addition kana processing niguo hoete ku export ithio neno ni challenge nene muno hari private sector na public sector government na nginya counties twarega guteithia murimi no turigia na thina uyu wa kwaga irio tondu gutiri hindi murimi aririmaga arikia kugetha agacina ungiaka akaingira kuo arikia kugetha agacina hau niho thina wambiriirie no nginya tuke na solutions cia guteithĩrĩria murimi ni market aggregation tuthondeke thoko cia kuaggregate produce niguo andu magagĩũka kũgũrĩra hau ni processing plants tukwambĩrĩria oko ni nyanya iyo igatuĩka processed igatuĩka ketchup kana igatuĩka tomato sauce undu ingĩigĩka na icoke export maundu mau nimo maraga na nikio tukoretwo twina thina munene muno thiini wa urimi tondu thoko ni kindu kia bata muno hari murimi angiaga thoko ni egũtuĩka discouraged na riu tu hau ri ndio mwaka muthiru makandamia maragũragwo mbeca cigana ndiui mbeca nyingi igana ria kilo yes mwaka uyu makandamia maragũrwo ciringi 20 na kwaga kũgũrwo what happened kwaga thoko ku ya Kenya kana nginya ya nanja so ni amatuicira magatwara no ni turagira maguta nanja tukaruga na maguta no twina maguta
Mario haha tuli. Ndagĩtarĩ arageria kuga ũhoro wa processing, agro processing na value addition. Kĩũria gĩakwa hihi nĩ rĩrĩ, tũngĩona andũ arĩa twĩtaga aigithia kana investors thĩinĩ wa sector ya ngirigaca rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria. Hihi nĩ ũndũ mũndũ wĩna mbeca ciake hau mabirioni make ararigwo egũthiĩ kũigi. So investors nĩ marabatarania tũramenda hakuhĩ mũno na ithuĩ nĩguo ma fill in this particular gap. Tondũ gap ĩno nĩ nene na nĩkĩo ũrona mũrĩmi witũ agĩthiĩ na mbere gũcaba, tondũ kũrĩ arĩmi mekĩo mũno for sure nĩ na ngoro nditũ mũno nĩ tondũ ndiũĩ nĩ atĩa mũrĩmi akoragwo ombĩtwo, tondũ nĩ ekũrĩma kĩmera gĩkĩ acine aingĩre kĩmera kĩu kĩngĩ acine tũkũgiginyana. Rĩu warora ũkona mũndũ ũcio rĩ ena resilience ya hali ya juu mũno, koguo arabatara tu support nini kuma gwĩ thirikari, kuma gwĩ private investors moke tũnyitanĩre nĩguo tũhote kũinua ũrĩmi, nĩguo tũthiĩ na mbere kũgĩa na irio cia mũndũ angĩũka ekio investment thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ na ĩko ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ithe ti kũndũ kwĩna maciaro maingĩ mũno, kũndũ mũndũ mbeca ciake ingĩcoka ĩni mũno ĩni, na nĩkĩo wonete mabũrũri ta rĩu mabũrũri ta ma nja okorwo nĩ kũndũ ta Italy matirĩ makorwo na thĩna, tondũ nĩ mambĩrĩirie processing tene, maga process nyanya magaciga magaci export, gũtirĩ thĩna wa thoko. No ithuĩ rĩ tũrenda kwendia raw materials. Tarĩu ona nĩ njiguaga rĩmwe ndakarĩte mũno, ndakora atĩ makondobia no kũgũrwo maragũrwo kũrĩa makĩgrĩndagwo atĩ nĩ ma export. Tũra export makondobia nĩ ũndũ wa andũ katũtange ma process tũhũthĩre maguta macio gũkũ. Ũguo na nginya maranga marendia matarĩ marakohora na gatũndũ marakohora matarĩ makũrũ. Nĩ ũndũ wa thĩna, no ko kwĩna mũgũri ũngĩũka ũgĩ atĩrĩrĩ ndĩna solution, makondobia maya ndeherai ndĩma process hinya maguta nyenderie maguta maya the market. Tondũ nginya maguta ma njuĩrĩ nĩ mathondekagwo kuma to ma kũrĩa ona ma njuĩrĩ. Kwĩna indo nyingĩ mũno ingiuma avocado-inĩ, no rĩu ithuĩ twa export avocado yenyewe, koguo wa export kĩhĩrwo matiri. Kahũa warora wathi nĩ ndakaraga mũno, kahũa ikũnia rĩmwe thĩinĩ wa thoko ya auction ũrakora ngiuma rĩngĩ 5,000 ũcoke katũmonja kamũkebe ka Nescafe ka gram 50 koima 1,000. Rĩu nĩ atĩ harathiĩ hau rĩu wageria kwĩyũria nĩ thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ tũrabatara mũno gwĩciria, na meciria maya magĩrĩirwo gwĩcirio nĩ ithuothe, thirikari ĩho yambĩrĩirie, county government ĩcokereire na private sectors. So nĩ ndona rĩu harĩa ti thĩna ũrĩ, ndona harĩa gap ĩrĩ, tũtiguaga nĩ thĩna nĩ gap. Koguo ona policy citũ kũrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mbunge rĩ, cause maũndũ ma mothe nĩ makuruhanĩtie, tondũ processing rĩ rĩngĩanjĩrĩrio gũtarĩ na policies harĩa cirĩtwo, no Akenya tũrĩ policy tũrĩ athondeki, I'm sure policies ciĩho no implementation no kana tiguo nĩguo ciĩho itiguo ciĩkuo kũrutithia wĩra policies ici nĩcio thĩna. Hau nĩho thĩna ũkoragĩrwo. Ĩni na nĩkĩo tũgũthũrana thĩna tũrĩ arĩmi, mũrĩmi ũkageria kũmũ advice ndũkamũmenta wega, no harĩa gwatũ akinya ũhoro wa thoko tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Koguo basically ona arĩmi ahi mangĩkorwo na voice nĩ andũ mangĩhota kwaria ũhoro wa maũndũ maya matuĩke ma gũkĩiguĩka tũrore kana rĩu na reke njũke hau. Ithuĩ tũhana ta andũ arĩa me thĩinĩ wa sector, nĩkĩo tũrageria gũthondeka nginya ithomo ta rĩu na kũmarehe hamwe. Arĩmi nĩ marĩ unity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ kũrĩ matikoragwo gũtirĩ nĩ kũrĩ farmers association no ndimenyaga ĩkoragwo composite tondũ unity nĩ kĩndũ kĩmwe gĩteithagia andũ gũkĩiguĩka. Rĩu wona twamarehe hamwe rĩ tũcoke tũmetere andũ acio metagwo investors moke mamarĩrie mamere atĩrĩrĩ tũrarĩa thĩna ũyũ na ũyũ. Koguo andũ nĩ mekwambĩrĩria conversation kana meciria magwĩciria atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ angĩteithĩka atĩa, na nĩkĩo ithomo ici kana mentorship programs ici ciĩna bata mũno, na mũno nĩkĩo ndĩrauga gĩthomo kĩu kĩa mweri 8 na 9 kĩna bata, tondũ nĩ tũreta nginya investors, nĩ tũreta market aggregators, nĩ tũreta arĩmi, nĩ tũreta in the whole value chain. Tũtirenda gũtigĩrĩra mũrĩmi exposed everyone arĩa me thĩinĩ wa sector nĩ ũrĩmi under one roof. Tondũ tũrenda kũ empower mũrĩmi in 360 degrees way. Kuma ũgetha mbegũ, tĩri, ndawa, processing, maũndũ macio mothe na nginya financing, ona mabengi no tũrameta nĩguo moke makempower mũrĩmi mamwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa wakihinyĩrĩrĩka rĩ no ũheo tũbeca haha mwena ũyũ.
tugeta nginya insurance companies na insurance ndä challenge tondu nacio they have actually neglected nä neglected sector ya ũrĩmi mũno ũgakoraga atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ arĩma na nĩ acina no ndarĩ insured so ikorĩra koguo nĩ kaũndũ karabatara multi sectoral approach sectors nyingĩ mũno mũno nĩ irabatara gũka into play nĩguo iteithĩrĩrie mũrĩmi nĩguo ahote kũinũka. we gonna eat in 9th nĩ mweri 8 na 9 mweri wa 9 mweri ũtũroka ũgakorwo mũthenya wa Friday and Saturday. All players andũ othe anyiti itemi othe thĩinĩ wa industry ya ũrĩmi tũgakorwo kũu tũgĩcemania na arĩmi na mũbango witũ mũthenya ũcio nĩ arĩmi makĩthiũrũrũka mathiĩ mone ũrĩa mĩmera ĩkũragio twĩna plots tũkũrĩtie mĩmera ngũrani o kambuni ĩna demonstration kũringana na ũguo ũrona screen nĩ kũbana mũrĩmi nĩ agakorwo akĩthiũrũrũka kũu. Then the leaders in the industry kana andũ arĩa matongoretie thĩinĩ wa makambuni andũ arĩa matongoretie thĩinĩ wa thirikari nĩ tũgakorwo na gĩikaro nao na bau nĩ rĩu Agnes ũrendeka ũgakorwo tũkĩũrania ciũria tũrania atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ tũkũmũteithia atĩa. nĩ ngatho cia mwanya mũno mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno makĩria no nĩ ngatho nĩ gũka na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ mũraruta wĩra mwega nĩguo mũgĩcoka kũrĩa Kĩrĩnyaga-rĩ mũtũgeithanĩrie mũno mũcere no tũrakũria mũcere na inyuĩ mũkĩgũre mũcere nĩguo tũkĩone thoko hatirĩ na thĩna ithuĩ andũ a Nairobi nĩ tũtikoragwo na option tũrĩ a mũhuko ta mũhĩndĩ ũrĩa mũrĩtwenderia-rĩ nĩguo tũkũgũra nĩwe asante sana na mũtũgeithanĩrie mũno. Mwiroreri wa Kameme TV hau no tũgũkorwo tũgĩgĩtirĩhĩra ikereka rĩrĩa gũkorwo tũgĩkĩarĩria ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ wakĩigua nĩ maũndũ maingĩ mũno megũkuruhana nĩgetha mũrĩmi akorwo agĩkĩra kĩndũ mũhuko no nginya mũndũ o wothe athake part yake nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ona rũciũ rwitũ hakinya nĩ irio to food security nĩ irio ngitĩre irio tũrarĩa njega tutikarĩage twagĩthiĩ thibitarĩ na tũkĩkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũra kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ hũthũ mũno makĩria 5703131 account name kigo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 ũrĩa ũkĩgeria maita maingĩ ririkana nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo gĩkĩhotanĩra na twĩna mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũretwo atĩa nĩ mũkĩhotanĩire cekeri icio ciringi 300 egwĩtwo Alice Wanjiru is our 4th winner tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nake akĩinũkĩra na ciringi ciake 300 na agĩkorwo mũhotani witũ wa kana hau noho tũgwĩkĩra gaturumo ga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gagũcokeria ngatho nĩ gũthura na kũnyitanĩra na ithuĩ kumĩra cihandire thinacara ya rũcinĩ ona tũgĩtirithania na mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ njamba njega nyendete nĩ andirithagia wega mũno makĩria ona timu itũ yothe kuma na director Jackso producer witũ Muchai Zack andũ othe a kamera Kevo arĩa matuĩkĩraga mic Emily asanteni sana na andũ matuhakaga rangi makeup na njuĩrĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa rũciũ nĩ wa Wednesday twarokanĩra haha rũcinĩ Ngai enda no ngagũtiga na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrorĩma gũkumia na mwathani arathime metungumanĩria ma moko maku tuonane mũthenya wa rũciũ Getono Nsizi mwana wa Ngethe gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.